mutugi maundu mariekaga nimakugegania ndana ta mundu oi Ngai ni mutugi maundu mariekaga nimakugegania ndana ta mundu Ngai ni mutugi maundu mariekaga nimakugegania ndana ta mundu Ngai ni mutugi maundu mariekaga nimakugegania ndana ta mundu Ineirwo ne Ezaya Dongo na Sami Irongo ithuĩ turauga Ngai nĩ mũtugi na maũndũ make nĩ makũgegania na Ngai witũ ndahana mũndũ Ngai witũ ndahana mũndũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũhete muoyo mũthenya wa Tuesday the 11th of March 2025 nĩ thengio Ngai nĩma Ngai witũ we ndũhana mũndũ Ni tondu Ngai we mutugi twarahoka twina ũgima mwega wa mwĩrĩ ni tondu Ngai we we mutugi ugatuhe arata aitũ free gutari kuriha ti kumahaka ti gwika atia ti kwagirira ti gutwenda muno oh my ni tondu Ngai we mutugi tukaharuka noguo kama chada na pete na manama Ngai we mutugi ugatuhe guku gwa kameme tugoka guku tukegangara tukarahuka tukahumuka tugacanjamuka tukamahura njanjo ni tondu Ngai we mutugi umuthenya wa umuthi ni waku Therapeutic Tuesday with the therapist himself Dr. Bishop JJ the goat Zebu Zebu my Lord Bishop maundu magakorwo mahiana uguo murata wako akiumagara no gicoka Ngai atwarane nawe Ngai agakwenda muno tondu Ngai ndahana mundu Ngai ti Wakirumba ningi uririo njuge huyo asiamuke huyo Don huyo Kaongo huyo no tondu Ngai ndahana mundu agatwenda ithuothe favor na gwetikirika Ngai gutuahera mehia maitu tondu turihia kuna tukianjiriria tabarira ya gucanjamuka Kenya na Korea na Kenya 20014 Kameme FM official fan page on Facebook muko wengi sana good morning mnanipa hiyo yicho some love emoji a white honey silent listeners good morning diaspora we love you we ukohota guthikiriria tabarira ya gucanjamuka na we utakohota guthikiriria I love you so much I appreciate you karibu sana karibu zaidi na niye jetagwo baby top good morning